nicungagiriria ningi ihoru inene muno tugiuka Januari ugakoraga ati twina ihinda ritari riega tondu riu niho uiguaga ati Januari yoka ta mieri 3 3 months ni athiko naite kuna mugakorwo ni 172 Januari ni ugakiroka kaigua ati Januari igathira wega mweri wena yes tuli kurikitie nginya kura no ringi na ringi ni kuringana na andu aria na anake itu by the memenyerere muno especially mahinda-ini maya tondu twina anake by the mundu aratuika ati ni atungumanirie ni ethire kanyamu ugacoka gatuika ati mahinda-ini ma Christmas ri ni uraigite kanyamu na no wende gukohora tunyamu tuigana ona nigetha wikenie no ugacoka ugakora ati ni magwaga mitego-ini muno na kata Saitani ti mwega ndari agira na ndakagira na rende agega tuika ati ni amunihari na amuri abio no guthindo agaikara na thayu na ngwiciria hindo ni matuko ma muthia ma thino no SOS turi guku thino ri Saitani ti mwega tondu ihinda ta riri ni kuri andu megucemania na andu andu acemania na mundu by the mukagia na ihinda riega ihinda ria happy ugucoka kurikania nake ugekora riu ningi anga wi thibitari anga ugithondekwo mirimu iria ithondekanagwo gaitagwo andu ya thoni mirimu ya wana ane no githie kwira ndagitari ni kui aturabatara kwamba kuiyuria nigetha mwira akorwarite urwaraga ukarwara mundu agugwatia murimu ugithie guthuguma na no athio andu uiguage andu maigua ugitana mami mugeciria atiri mundu ucio ni itirwo ngioro Neruo rore igwe no ndo wawaganu riu ni wega mundu emenyerere no menye mundu amucemania nake no wega tondu Ngai ni athuire maundu macio kumakome ma wana nikiona iundu icio iundu fani igituika ni igwikika mirimu ta macio kuona na ngi by the way gituma nginya na mundu eciria ona ni kwika ngero ingimenene ndio kuona no riu ri thina uria ukoragwo wiho munene ri ni andu meho macemanagia na hiki meho mako mahana Simbagathanwa ndika nwe character ya Simbagathanwa ndio ona kana Jackie Man Simbagathanwa ndio ndo Simbagathanwa ito praying mantis na moyo igaga magoro uguo kuria hiki mako maigita magoro uguo mahana Simbagathanwa Kagwire unduire wa Simbagathanwa katari unduire wayo unduire wa Simbagathanwa especially agike ne njoru muno agike ri ni hakinyaga handu gatuika ati nirenda ruciaro na ru gituika ni kwenda ruciaro ri ni rutaga nyamu cio ciitagwo pheromones no aciona ni tu hormones twa muthemba tutumaga jambari iri okuria ri ikamenya no nirenda ki nirenda mbegu nirenda ruciaro anyita no igua na ndozi ni kuria andu magana uguo eguthie weceti handu ekira buinde kana haria hangi nginya na kanitha-ini ona nginya guku barabara-ini ecetete handu no ni mundu ucio ni praying mantis muhiki ucio ni praying mantis wanyita egwiceta tu ecete o handu we acoke mbie gutuma riu pheromones ciake ndio ni mwihumbire ni ahurite koloni njega na cuiri gake by the way ekirite human hair ekirite njuiri cia ng'unda kana cia cembura na njege egirite tu human hair ati mwa ngiri 40 very expensive ni wekirite agacoka agekira muina-ini wa kiriu na turatu wega ngakukana wajiri gako kano wajiri gako peplum tiwe tukuo tuinge by the way ukuona agekira karatu agekira kawenji ni ukuona yani wamuroro uguo nawe ri ona imatatu-ini ri ogaikia ritho utari ndereba ri ugatindika gicicio ugarutira mutwe hau praying mantis ithebeno aikarite hau tuona no kori garathamire mutawa wa kwanyu no ni athiangite mitengi na ku agatuika reject na andu makamumenya muno riu agathamira mutawa wa kwanyu no ni praying mantis wanyita mundu ucio ri kuma hau ri okora ni kuri andu macemanagia ri kuma gwatiri mundu utarenda wira uhoro wake mundu kwenda uhoro wake na riu gatagati-ini kahau niwe gucoka acagure Simbagathanwa niguo ikaga icoka gatagati kaire iguka ri yo niwe tondu iki nyamu cio
cietando icio ikagia ni ndume ikere nyingi cietagwo Pheromones eci ona iria cioka igoka ire nyingi ni ciokaga cie nyingi wega cagura wanyita no riu mutino uria ukoragwo wiho na handi ndagana ke itumemenyerere ri nyamu ino ri thina no umwe yarikia kuheo mbegu ri icokaga ikanyita ndume ikambe karia mutwe ekaria mutwe ame utuma Pheromones ndume cioka ciĩyorerera hau ĩrĩa igĩũkaga na master hero ikĩonanagia mbia iria ingĩ ciona ũrĩa ĩno yakwa rĩ ithiaga ta mwaki wa nyeki ithiaga ta ngari njerũ enyitĩte mathimũ icio nyitĩte kanyita thimũ icabi cia Mercedes mathimũ matatũ ingĩ shopping vouchers agĩũkanda ngĩanjĩria yonire mũhiki na arĩ na cabi icio cia ngari icio mĩthemba ĩna arĩ nginya ngĩandĩkĩtwo Porsche Cayenne na arĩ na BMW eni ngari Porsche Cayenne na BMW na cabi ya Mercedes rĩu karĩa gatarĩ na kũrĩa karĩ nĩ ga Subaru acoke akwĩre atĩ rĩu atĩ ũmũgũrĩre we wambie kuga atĩ ũmũgũrĩre acoka akera kwĩra mĩthako ĩthaka gũkũ kũreke ngwĩre no gwĩigĩrĩire icio metha-inĩ we ũcione hagacoka hagoka ũngĩ akamwĩra rĩu rĩ Kai, hebu imagine amekataa kukam. Kanyita. Onake akamwambia ati sasa ni nini? Si chukua kifunguo wewe enda ni nini? Chukua kifunguo. Ni nini? Alafu hiyo gari urudishe home. Sawa. Alafu ufanye hivi, ukitoka unitokee na BMW. Akuweza visia Mercedes ya BMW. Sio the nyiti na neti yogu. Ukonaza visia. Na ndio wewe angalia itakuwa paso. Paso hana. Ndio penda wabuja. Kana Mazda karo. Gari yake waoe mwina mutumia wake izoke bara yes nicio nĩ Pheromones ciratũmwo tamaga kanenda service na gacoka akamwĩra rĩu amũrehere kĩrĩa amũkĩre na BMW anyita yes haya mũikarĩte nake hau we ona mũndũ ũikarĩte no we gũkũrenga mũtwe no arĩrĩa mũtwe ũiguaga andũ makiuga atĩ ndũraigua tarĩ andũ no ũraigua andũ makiuga atĩ nĩ kama amekufa ũkĩhũrirwo ndunga awĩkĩrĩire ndawa overdose awĩkĩrĩire maingĩ marĩa ndawa agĩtiga kũrenga mũtwe upende usipende no arĩkũrenga mũtwe rĩu we ũrĩiguaga tarĩ ma hallucinations ũraigua no hĩndĩ ĩyo agacoka agakwĩra atĩrĩrĩ nĩwaigua nĩaneana cabi mũgaikarakara wanyita ũkaigua hũra thimũ ũkaigua merana atĩ nini ai mlienda huko saa ngapi kwa hivyo hata hujaniletea gari sasa nichukue Uber sijui siwezi sitachukua Uber nyinyi kamini hapa wanyika wewe na wewe kama ulia telefoni wako wapi imagine huyo best yangu nimempatia gari aende nayo na nimemwambia aende nyumbani anichukulie BMW akuje nayo sababu ingine kuna mahali kwa nisikia kasida sasa ameenda Lang'ata atilikuwa amepatana na boyfriend yake huko wewe na kama ulia telefoni ukamolia telefoni Omoria tereri. Ai, si yuko naweza I can take you there. Naweza kudrop. Kwani hakuna shida hata na Uber. It's not big deal like Uber sasa ni nini anamia. Nitakupeleka. Ndio ndo mororokone na human hair. Agacoke hubete uria. Na arena ico he guku gorodi. Na megathe ni gorodi. The praying mantis. Civil cut off your head. Ule after she's done with you ngendo mũgwanja-rĩ mũkaimania yes mũnatokanisa hĩndĩ ĩyo rĩu nĩakua tũnyamũ tũngĩ tũkuagwo tũ energy drink yes atuona rĩu ekuithĩtie rĩu tũu ĩtigwo rĩngĩ ndũkuona nĩgakũhũra hangover rũciũ agĩũkĩra akaingũra mũgĩthiaga hĩndĩ ĩyo ũmũkuĩte na paso hana nĩyo mũkuĩte nayo anwonire Mercedes ĩgĩkũra wonire kũ kĩrĩ cabi wonire Mercedes ĩrĩkũ Modo akere akaharvest. Modo akaharvest. Bimarod. Agora ati omutware kerea. Omutware Lang'ata. Ona Lang'ata ndio kumeana na maitho. Ameana na maitho ojete ngugi.
Aizoka ngora mbere umumete bypass mbere amukinyete ngora mukererurira handu hangi. Eno na muma Thika Road. Muma haria kiria. Ari hatonya gukira reti. Ni ho akuruta. Macomora na ndi murorete ati kiria. Rangata. Rangata. Mutware kwa mabe kwa mo drop kwa mabesti. Wakira salsa. Ojete ngugi. Wakira muthaiga. Akaruta ma energy. Au kudia agakunda. Yokona ni mane akunda. Ndio wina makiria maku kou. Ada kwa ai sitanding si. Ndio wena eri. Kanyita. Ukauga daiko kireta kindu ithi ndakunda. Naje kunda. Aye kundo nake. Twacuka tugucuka ithueri. Oigwa andu makirana atiri huyu ni kama amekufa. Ukiota kwaria wega. Uraigwira tari mundu ariria weru-ini. Ari John mubatithania orarie kundu weru-ini akiaria. Ati huyu ni kama amekufa. Aikirio handu betoro-ini akora kuingira handu mupaki betoro-ini. Oria oire sabia te athire. Atakire mundu uthire kuya mundu wa tegithi hau. Akire tegithi agirire ka mundu ga tegithi. Nigetha arikia kuiywo ri omatonye tegithi omacokio ka west. We okire na guku. Ukai uruai betoro. Wagenda makirana. Ai haiwezi kuwa ni dawa. Tumpatie maziwa. Hii si dawa. Labda apewe maziwa ama apeleke hosi. Wewe mnaona ambulance. Hii ni kama dawa. Wewe ndio ungesokio na utikigo ngiu. Akaigwa kama ukaigwira na kogu ugo tari weru kwa akamundo kaiga. Ona mosara. Ukalikala. Otigwa pa ile ni tharagia memory. Kidokelidikana. Ukaenda kujiale. Hajakufa. Ukaigwa mbele hajakufa. Ukaigwa tani maziwa. Ngiendora nyitwo nginya kanua. Ndio kinyitwo kanua kiro kia hinya. No ndurahota kurega. Ndio makuyete nginya musibi. Tigero matigara. Nginya musibi. Penalty. Ni penalty. Na kiria. Na midatu. Tiratu. Mayaga ndigi. Cia iratu. Ndio mathia gwikate nacio. Makuire ndigi cia iratu. Ura cia andu igana turogotete na guku. Ukaigwa ati niä reke ngwä niä må hiki å cio ndirikanaga kä rä a ndirikanaga nä twakå harä a twanyuaga Thika Road. ä yo ä tagwo praying mantis. ndå kanathake nayo. yarä kia gå ikia Pheromones å guo hatirä å ndå å ngä. We nä å kuona å rä a å kuona å gä tuaga atä wä må njanja jakima wä oriji wä oricino å cemanagia Samanagia na ngori jigo samanagia na ngori koma kwa mundu aitinagiuga atiriri muikio ndiramuririkana wega pio ndiramuririkana tukicemania nake uguo muthi no njuge ni woru no tikindo jigo mundu ni alaruka memory pio ndira cigana mundu amenyerere ihinda ritacemania na